Mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura nĩĩgunĩte arĩmi mĩena ngũrani ya bũrũri amu yũkĩte kũringũra mĩmera ĩrĩa ĩrahanĩte ta yahoha. Gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga mboco irirũkĩte kũrirũka na arĩmi arĩa mahandaga mũgũka magacoka na mĩgũnda kũrora, makiuga mararĩ na ihinda iritũ magĩetha maĩ ma gũitĩrĩria mũmera ũyũ. Hĩndĩ ya riũa mĩmera nĩtũrakoragwo na thĩna mũingĩ mũno ta wa maĩ, wa ndawa ici gwĩtwa ta squirrels. Arĩa nao maretereire kure mahande rĩngĩ rĩu nĩmacokereirie mĩgũnda-inĩ ta aya marahanda mĩrĩo, na arĩa angĩ magĩcokereria mbembe na mboco iria iraregete gũthundũka. Nĩtũbandĩte mbembe na ngĩrora pamwe na mboco, ta rĩu gũkũ nĩ mũgũnda gwakwa. Mũthenya wa ira nĩndĩrarĩ na andũ mawĩra ndĩramatigĩrĩte wĩra nĩgetha mabote kũnĩmĩra ngiumagara, na nĩgetha mbembe ciakwa mbote gũciĩkĩra fertilizer nĩ tondũ mbura nĩ ĩragĩkiurire, na rĩrĩa kũrarĩ na riũa ndũrarĩ ũbote kũrĩmĩra kĩndũ nĩ tondũ warĩmĩra nĩkĩrabobaga. Koguo nĩmaranĩmĩire wega, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ kĩroko na mũkire tene ndoka na fertilizer na ndacoka wa gwĩkĩra mbembe ciakwa, na nĩkĩo mũkuona thaa ici nĩcio ngũthikagĩrĩra. Kuma mbura yaura rĩu nĩ gũcenjetie, rĩu nĩtũrona taka kũngĩagĩra ta tũrabandire no tũrie makiuga nĩmega kwĩgana thirikari ĩtũrorere mwena wa mbei, nĩgetha mbei ĩkorwo ĩ njega tũkorwo nĩtũrona kĩndũ gĩa. Bũrũri ndũkoretwo ũkĩamũkĩra mbura ya kũigana, na ũguo gũcũngĩrĩria ng'aragu ĩrĩa ĩrahutĩtie kaunti 23, na wagi wa mahuti ma mahiũ nĩ ũndũ ũragũmĩire nginyagia iria kwaga, na mbura ĩngĩthiĩ na mbere na kura arĩmi marauga kũrĩ na mwĩhoko wa iria gũcokereria. Ng'ombe nĩirabũtaga mũno nginya ngarigwa kumia karia ĩrutĩte kũ, tondũ nĩyo ĩmbĩaka karia ga kũrera tũcũcũ twakwa tũrĩa ngoragwo na tuaba. Ndageria nginya kũthi gũkamete ngiuma kĩndũ nĩũndũ ĩtiregania irio, ĩtirona gĩa kũrĩa, ona maĩ mararĩ o thĩna tondũ tũragĩraga kũnene na mĩtũngi. No ibinda rĩrĩ ũgarũrũku nĩtũrona nĩ mwega na nĩ mwega rĩu, tondũ nũrathiĩ nginyagia mũgũnda ũgakora kwĩna maria, ũkarĩmwo kumĩria makonia, rĩu ĩgoka rĩu nĩ irara ikabũna, rĩu ithaa rĩrĩ gũtirĩ na thĩna. Kũringana na ndũmĩrĩri ya rũhonge rwa ũrathi wa rĩera, mbura ĩrĩa ĩroira ihinda-inĩ rĩrĩ mĩena ngũrani ya bũrũri ĩtanyĩtwo kura nginyagia tarĩki 9 mweri ũyũ, na ũguo bũrũri waya gwĩtiria na kĩmera. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.